Holiday inaitwaje? Mazingira Day. Happy Mazingira Day. Happy Mazingira Day. Happy Mazingira. You got the memo. Today is Happy Mazingira Day. You got the memo. You're looking very smart. In green. Is this green? Top notch. Top shota. Siku zako. Top notch. Top notch. Top shota, top shota. Siku zamo. Happy Friday, the 10th of October 2025. A very good morning. Good morning. Good morning. Guy, wametuambia tuko wazimu that early morning na venye tumekuja kuwashika. Na vile tumekuja tumepraise. Kuwa shika shika, tumekuja kuwa shika shika, anguka nayo top notcher, oh, top shota. Maũndũ maya ma mumo nĩ maratũteng'eria mũno. A very good morning. Good morning. Good to see you, top shota. Good to see you this wonderful morning. Yeah, good to see our top shota. Ngai nĩ mwega tondũ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ngai nĩ mwega tondũ tũtirĩ marori igũrũ na nĩ twendete no ũmũthĩ nĩ thengiũ Ngai. No, ũkĩhambio hani. Aca, nĩ ngũkwĩra nĩkĩ. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai nĩ mwega tondũ ũmũthĩ 99.9% matirĩ wĩra. It's a Arĩa for holiday. the first time matũigua, gũkũ gwĩtagwo gwa Kameme. Kayũ ka mũingĩ. Nĩ tũrĩ biringi nĩ ũndũ wa gũikara twĩna mahanjam. Ĩno ĩhuhagwo rĩrĩ we ũtatwĩroragĩra harĩa ũhoro wacikĩra. Harĩa ũhoro wacikĩra. Ĩkahuhwo. Na no wega gũkwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme, wĩ mũndũ wa bata. We wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, we ũtarĩ watũthikĩrĩria, niĩ nĩ nimetaga mũrima. O nĩwe mũrima queen o mwerũ, o mwerũ madamu o mwerũ. Na nĩ tũragianĩra rĩtwa rĩu na ndama na tiri ndeheire. Nĩ athikĩrĩria aya rĩu wona ndĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega, ndũkamene. For the first day, Monday to Thursday, ndikoragwo ũguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kujiachilia. Kwerekereria. But all in all, we give all the glory to Jehovah Amen. because he is so wonderful. Amen. Can you imagine? We just started the October. Imagine the month of October. Leo ni 10th of October. 10 10. 10 10. 2025. 2025. Glory be to God. Hallelujah. Mũthikĩrĩria witũ, ũtwarane na ithuĩ, we nĩwe boss itũ kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Twĩna maũndũ mega. You're gonna love it today. I'm telling you, you're gonna love it. Tunakupatia sabuni ya kukumasaji hivi jueni wetu. Tuna kulove. Usahau ma stress. Oh, love. Usahau na whatever. Our love. Yote yote. Karibu sana. Jetagwa Baby T. Ocio T Master, good to see you. We ũtokaga rĩrĩa rĩngĩ ĩyo huhĩra rĩngĩ ũcio T. Niĩ reke ngwĩre, Baby T. I'm really busy, but you're looking very smart. And you know what? Thank. On being a Friday, wewe ndũrĩ mũndũ mwega. Nĩkĩi? Tondũ we ũrathiĩ road show Kameme ĩtarĩ ho. Ũgathiĩ ũkahinga Kiambu barabara. Ũgeithie Stacy Wanjikũ sasa. Sasa. Wakĩigua rĩu. Ndiendaga ũndũ ũngĩhĩtũkĩra, maũndũ nĩ maingĩ. Nĩwageithĩka? Wĩ sawa? Nĩwageithĩka tata? Good morning. Ambatia kamero. Ngai nĩ akũmenyereire. Ngai nĩ amenyereire. Nĩ ũrairie wega. Wega biũ. Agakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Biũ biũ. Wĩ tarĩ gũcanjamũka mathaa mana, wakĩigua, Baby T? Chua, eh. Nĩkĩ njĩkire, anko? Nĩ ndakorire, ndaingĩrire ndakora live ũhingĩte Kiambu Road. Ũcio nĩ mũndũ ũkugire ndinaingĩra live. Ĩhĩ, niĩ Oh. ndona rĩrĩ. Oh, ndiuma live, nĩ video ciaku. Video wĩkĩrĩte mũgĩcuti. Nĩ Kiambu, LNT. nĩ Nĩ Kiambu. Kiambu. Ngona wĩkĩrĩte nginya traffic, kũndũ kũrahingũragwo nginya nĩ borithi traffic. Nĩ cai. Yeah? Nĩ cai. Ũkwagĩra Cai. ũyũ witũ wa Kameme. Nĩ cai. Wa LNT. Ndĩrathiĩ rĩu ndĩratua tea master. Tea mistress. Nĩndĩrakuona ma ũkĩruga. Ndĩraruga cai na mandathi ma kũrĩa Quickmart na ndĩragĩcokeria andũ a Kiambu ngatho. Na nĩ mararehire thĩna mũno. Marehete thĩna mũno, nĩ marauga he Hanani mandĩhe. No Hanani nĩyo Bella, nĩyo Bella Sanitary O ĩyo nĩ Towels. kambuni ĩmwe ũcio na ũkĩrĩ o wĩra kũu. Nĩ marauga ene kambuni ĩno a iria mandĩhe. Ĩno nene. Ene gũkũ iria, nĩ ndĩrahũthĩrire iria rĩanyu na maraiga mbeca cia kĩrumba tũrĩaga na mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ matendekanĩte na mwene kuo. Cianyu mũrĩaga nau nĩguo maroria, ti maoni ma wakĩrumba, maya nĩ mawoni ma mwĩroreri. Ma mwĩroreri. He cukari wa nahaki andũ atengeretie ũrĩa kamũtĩ. Ũrahũthĩrire o ira. Nĩ ndĩrahoya makĩrĩhe tondũ citũ maraiga tũrĩa cia kĩrumba tũrĩaga na mũingĩ. Yes. Na nĩ cia kameme. Magirwo nĩ gũ ona ni rĩ, with 99 others tũrauga ũheo kĩndũ. Ĩni. Tũgagĩkunĩkĩra oho na ithuĩ. Hasa hanani nĩ matũhete bela. Ĩĩ. Aya a gũkũ, aya a gũkũ kwa iria. A makamaga. A gũkũ. A matongoretie. A mwena ũyũ- me mwena wa Brook. Doni nĩ aranjĩra tũtige kũgũra iria rĩrĩ ndũrarĩ na Doni ngĩgũra. Ĩĩ ndonire. Nĩ ndonire wĩkĩrĩte mbica ya Doni, no ente tarĩ niĩ. Aramba gĩina nginya yogoti aranjĩra atĩ tiga kũgũra iria rĩrĩ, ndamwĩra rĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũrĩma, no rĩu anga kabaita akorwo matikũnjatha ndikaruga narĩo rĩngĩ. Nĩ Doni ena ũikanga thĩinĩ wake. Anjĩra tũrore rĩrĩa rĩtarĩ rĩa goro kana tũthimĩrwo ATM-inĩ, ndamwĩra ĩĩ no tũkĩrokaga kwao ĩ. Ĩĩ. Magĩkĩnyitwo nĩ tha nĩ magwĩka atĩ no ndikĩrĩ na ũru. Nĩkĩo endaga kwambĩrĩria ũndũ Thank you. magakuona. We are very happy. Thank That was you amazing. so much. Ĩĩ, How ndonire. are you? Niĩ ndirĩ na kaũru, nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndacoka ndona rĩ. Kamũbuto gakuhĩ. Ĩĩ, thank you. Kamũbuto gaka rĩ, wa Jose ndoĩ size yakwa. No araneanire. Ne waneanire wa No, nĩ Jose. kega. Nĩ kega, ti gathaka. Ĩĩ, nĩ kega. Ĩĩ. It's good for Nĩko Friday. ndarĩ nako road show ĩrĩa Nĩ. tũkĩhingũra kwa ndama. Na rĩu ndũngĩamenyire tondũ ndekĩrĩte na maratũ manene. Ĩĩ. No, it's all right. Thank you. You're ready for today? Not yet, bado ndĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Eh. Nĩ ndakuona woka na 11 year old. Ĩ, 11 year What's old. happening? Aca tũkorokete kanitha. Oh, mũrambire gũthiĩ kanitha nake? Family day. Ehe. No niĩ ndinacuka nĩ ũndũ wa gatopu gaka na gũkũ thutha. Ĩĩ, ndona. Ĩĩ. Ĩĩ. No ndamwĩra thiĩ. Ĩĩ. Ũrĩa cia family day. O kũrĩa kanitha Ĩĩ, ũranjĩraga. kanitha. Ĩĩ. No nĩ ngũkĩigua. Wow, that's amazing. Ngakĩigua ngagĩka ũguo nĩ wĩhia wakwa. Ĩĩ. Ai no rĩu ndakĩkiuga ũmũthĩ nĩ Friday. Na rĩu ndirĩinũka tene. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ ũtarĩ mũndũ wa mũciĩ? Ĩ gũtirĩ na mũndũ. Ĩĩ. Ona ũke nake. Ndoka njuke ndona njuke nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ nĩ athi na mũguongo wake. Ĩĩ, ĩĩ, mũndũ njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wayo. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu woka na mũgongo waku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona ira ndĩrarĩ naguo. Ũrarĩ nake gũkũ? Nginya thaa 3 Kĩambu. Oh, Kĩambu mũrarĩ na mwana? Ĩĩ. He nawe. Ĩĩ. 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 Nginya thaa 3? Gũciara ti kĩrĩa. Ĩĩ, nĩguo maugaga. Na matiahĩtirie. Na tondũ ndararema rĩ. Ĩĩ, ti mũguongo. Rĩu rĩ. Atĩ discipline. Discipline kĩ? Oga tũtirĩ. Mũthuri ndũinũke. Oh. Nĩ mũthuri ũrĩkũ ũrainũkio? Oh, nĩ kĩrĩa, nĩ kĩrĩa. Kaĩ okire? Oh, discipline wa toro. Ah. Ah. We won't discipline boys. Ah. Ah, kwĩna andũ angĩ marendwo kũgeithia. Ah, tirĩ na time. Tirĩ, tũtingĩmuonera time. Tuma na cai ũcio wa LNT. Maũndũ marĩa ma bata rĩu nĩ LNT. Na tũcoke tũrĩe na ngano ĩno nĩgetha tũkũnengere surprise on the other side of the camera. Are you guys ready? Yes, we are ready. Tigo discipline boys. Ah, no, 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 we don't do that. We don't do that. We don't deal with boys. Ah, we don't, we don't. Ndiru na Adrian na ndiru na boy nene. Eh. Ai. Ningekuona kwa atĩrĩ asiyefuzwa na mamake atafuzwa na ulimwengu. Acha ulimwengu utamfuza. Tumire kũu tene. Ũrĩa warĩ cũkũra wa Nairobi, good morning. Ndiru nake. Kuma twamũgweta best couple e gũkũ. Aroka tene. Rĩu no igua ndĩra ndiru na 11 year old. Ĩĩ. 11 year old. Yes. Na ti mũcũne nĩ rika rĩrĩ rĩa, marauga nĩ rika rĩa ca. Ĩĩ. Njoke ndiru no discipline a big boy. Ah, never. No, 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 no. Ndirĩ na, we no time. Tũtingĩmũhe time. No no erwo gũtirĩ rĩtwa rĩtagwo gĩtumia. Ũngĩtana gĩtumia nĩ nginya aciari aku ũraruma. Gũtikorwo gĩtumia. Uga mũthoni. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Straight to the point. Ĩĩ, straight to the point. Ĩĩ. Gĩtumia nĩ general. Ĩĩ. Ũruma atumia o. Othe. Ũraruma nĩ ũndũ wa iruga rĩa kwene. Ona hau hangĩ Bunda. hau hangĩ araugire rĩ. Bunda. Hau hangĩ ndenda wongerere bunda ĩyo. He hangĩ araugire atĩ niĩ bado. O, wĩ Adrian. Ĩĩ. Adrian akĩrĩ mũndũ. Ĩĩ. No rĩtwa rĩrĩa mũndũ atabatiĩ kũhũthĩra. Yes. Ndũkanete mũndũ gĩtumia na gatumia. Ĩĩ, that's Ĩĩ. very wrong. Ndũkanete mũndũ gatumia Ĩĩ. na gĩtumia. That is very wrong. Ĩĩ, gĩtumia. Mwĩte nyamũ ĩyo rĩngĩ. Ĩĩ, bunda. Thank you. Reke twambe tũrĩe ngando ithuĩ. Mũtu wa ngando Ĩĩ. nĩ Raha Premium ngano. Na ambassador ũrĩa mũnene wa mũtu ũyũ nĩwe ũratũma tũkinyĩrwo tondũ nĩwe warĩ na ũhoro wa TikTokers. Ĩĩ. Tũkiuge atĩ ithuĩ Joy Millers Limited mena mũtu mũno mwega mũno wa ngando. Ĩĩ, mũtu mwega mũno fortified multipurpose. Multipurpose. Ĩĩ, ũyũ nĩ multipurpose. Bakery ya kũrĩa Quickmart mahũthagĩra mũtu ũcio wa ngando. Kũruga indo ciao Nĩkĩo ndĩragũrire ciothe. tũkeki tũu tũkarĩa kũrĩa Kiambu. Yes. Na no tũgũthiĩ macinani kila mahali. Santa. All right. Yes. Nĩ mũkũnjĩra arũme manjĩre kuona ya mweri. Ũcio nĩ ũrĩa ũratwĩta. Watoro ndũkanete mũtumia gĩtumia. Kana gatumia na nä tirä arå me marũaga na atumia korirwo onawe wä må ndå må ka. Anyway, Top Gear maratwä ra atä? Top Gear maratwĩra tũgũre mĩgũnda, mĩgũnda mĩega ĩrĩa marendia o mweri o mweri. Atĩ aroria kĩ o mĩgũnda mĩega marendia o mweri o mweri. Arå me rä u maragå ra mä gå nda. Ĩĩ, arũme nĩ gwĩbanga. Ũgathiĩ kũrĩa Top Care, ũkoya broti yaku. Ĩĩ, no, broti njega 50 by 100, kũndũ kwega ũngĩaka no, kana ũrĩme kana wĩke maũndũ mangĩ. Hũrĩra Top Care Lands Kenya ũmũthĩ 0708 000 999, 0708 000 999. Rä u in other news, are you guys ready? Yes, we are ready. Is my producer on this side, Mr. P? Mr. P, are you on this side? Tell me where I'm pressing. Are Yeah, we kindly. guys ready? In one, introduce, introduce, Yes. introduce. Ladies and Rĩu nĩ ũrĩa ndona andũ gũkũ mambia gũconoka mateng'eranĩtie makaguthũrana. Tigai, tigai andũ akwa, let me tell you, ũmũthĩ tũmũharĩrĩirie maũndũ mena Ngai. Ĩĩ, biũ. Yeah. Ĩĩ, mũtigatuĩke distracted. Na tondũ nĩ tũgũthiĩte umbũri. Ngai nĩ tuohera mehia maitũ tondũ tũrĩ ehia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tuohere Amen. ũmũthĩ. Amen. Na ũtũririkane. Na ũmũthĩ nĩ tũkũrathimwo Amen. gũkũ gwa kameme kau ka mũingĩ. Amen. Macio manini na maingĩ twahoya na twagũthaitha ũtũigue. Amen, Give Baba, us the ũtũigue. surprise very fast. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, We are sanitizing. Today on Mazingira Day, 10 10 25, this is Friday like Happy no other. holiday. This is Friday like no other because we have prepared for you something that you're gonna all enjoy. And in 5, 4, 3, 2, 1, we are introducing. Hallelujah! Hai, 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 wapi kalala, wapi? Wapi kalala? Hey, hey, hey! Top shota, top shota, top shota, top shota! Piga, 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 piga! Amen! Mũrĩmi wa mũgũnda hĩndĩ atua kũhanda nowe wiki ũmenyaga kĩrĩimbĩka tĩri-inĩ ihinda rĩakinya Ngai akoiria mbura ya kĩmera kĩrahandĩte gĩkoneka nĩ mũndũ wothe. Ũguo noguo kĩrĩa tũhoyagĩra hitho-inĩ Ngai nĩacokaga agagĩtua kĩrathimo na akegocithia ndũrĩrĩ cikamũtĩa arĩa makuĩte ngoro makĩhoka Ngai makĩria. Nĩ tũrabatara kĩrathimo gĩtarahithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimire Hana. Ihinda rĩakinya Samueli agĩciarwo kĩrathimo kĩa Hana.